Mheshimiwa, hihi no twire tu na njira nguhe we ta mutongoria na Mukenya ri woni waku ni uriku iguru rigie maundu maria marathie na mbere bururi-ini? Wa mbere tuiga thayo kiu nikio kindu kiria kia bata muno na angikorwo thina urari finance bill ni rakuire na emacakaini thikwo tukimecakaya na uhoro ucio thire tucoke tugie na miario ya kwaraniria kurani atiri maundu maria marora ri megwikwa atia maria mega marari hori mangikwa atia. Ni muroire hihi hinda iraihu muno mungigakinya ati ni mukwenda riu kuga ati ni murathikiriria uria andu aya maranegena uhoro wao? Tutikehenie uhoro uyu wothe urari wa finance bill nikio na nginya riu no kuona andu magiguthie maandamano na maundu mange mao ari athugudi uhoro uyu ri finance bill irari kanyamu ga kwinyitirira wakeri tutinakuwa kahinda tondu turekire uria gwikagwo kawaida bill gipublishwo bill kirwo ina mathina tugithikiriria tukigua mathina maria marerwo mugate igoti ria ngari tugika uria twagirire gwika tugithie bunge muthenya wa iri tukieheria maundu macio mothe meragwo. Ndio yo ngiuga atia uhoro wigie inyue gukorwo ta hihi muroneka ta mutaraigwa ruo rwa muingi korwo atongoria matirathikiriria ri bill ino ingirathire na igoti ria mugate bill ino ingirathiete na magoti ma ngari korwo tutiri andu aguthikiriria no riria twathikiriria tukigua macio ni maundu maria marero o uria gwikagwo tene tondu bill ituraga ithondekwo matho mathondekagwo na nikio katiba itu yatwitikirie kindu gitagwo public participation gucoka kwi muingi muthikiririe twathikiriria tukeheria maria matarimo koguo uguo kuga atongoria matirathikiriria ti uhoro wa ma. Turaiguire miario ya kuga atiriri deputy president akira andu atiriri tigai ku judge abunge ni tondu ona maundu macio marekaga uria thirikari irenda ni kuga inyue ta atongoria athure aria kiwatho mabatie gukorwo na wiyathi wao ta bunge ni kuga wiyathi wa bunge ni muingirire ni ruhonge rwa executive undu ati mutingihota kwimekera decisions cianyu na muge ehe asa tutiguthie njira ino murenda tuthie. Ogoi ningukwiritha rukajoria maundu ma deputy president tondu macio ni maundu marito itangahota gucokia thirikari thirikari-ini niwe deputy president wa Kenya niwe chairga subcommittee ciothe cia cabinet finance bill itanathie cabinet niwe chairga koguo niwe wakire mucamanio wa mbere uria wa consider finance bill ya 2024-2025 iroka bunge rathikiriria andu irauga tutirenda riri ya mugate tutirenda riri ya ngari bunge ireheria korwo bunge ti independent ri ningireheririe marakara maya mothe ciana ici cienamo kana andu aya nini menamo ri mangikoma macungiriirio niki na hihi ri maundu maya mothe turi namo ri ni undu ungiragiririkiire undu wothe ukaga ngui ngai na mivango yagu na eno undu uria arenda kumuonia wa mbere ithuĩ ta thirikari nĩ tũfailĩte na kĩndũ gĩtagwo communication nĩ tũremetwo gũ communicate na ciana citũ na aciari ao na arĩmi na andũ arĩa tũratongoria maũndũ marĩa tũreka nĩ ũndũ wao. Kwina hathara irarehanire na maundu maria makoretwo makioneka bururi-ini wanangi uyu na ikuũ ici weta mutongoria ungiuga atia tugithie na mbere? Wa mbere njitikirie nyambe hene rambirambi ciakwa kuri aria makwiriirwo muno ni ciana nyinyi na ni horo wa kĩeha ati andu no mende kuhuthira ciana citu cieta shield kana ciengo ya gwicariria maundu mao ma kibinafsi na nginya maundu maria mahanekire bunge ti maundu magiria kuhanika na macio ndukahenio ni mundu angoi ati ni ciana ndukahenio ni mundu ati ni ciana iria ciokire ri ni tumwana tuturona tuoyaga selfie twi bunge for fun na tutari na uru na tugiciria ni ucamba na ni tuhotanite koguo ni makoretwo makihuthirwo ni andu angi marathugunda maundu mao na aria maretikitie gaka niko kahinda ga kugarura thirikari na njira itari ya gikatiba. Maundu maya mothe ri tatongoria
na thirikari hihi nĩ magũcenjia muonere na mwĩkĩre wa maũndũ? No nginya rĩu ta thirikari ona mbunge twanjie gwĩciria nĩ atĩa tũngĩ communicate-aga nĩgetha andũ magatiga gũcocerwo na ndeto cia maheni na iria citarĩ ciama. Koguo there are lessons to learn. Ona he ciana citũ nacio harĩ ona lessons cia kũlearn na gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ. Ũguo mekwenda gũtuĩka active na maũndũ ma governance na accountability thirikari-inĩ. Mamenye njĩra ti rumi, njĩra ti kwananga na gũthũkangia indo, njĩra nĩ kwaria, njĩra nĩ gũthiĩ gũikia kura. Thengiũ mũno Mheshimiwa Kimani Ichung'wa nĩ ũndũ wa kũgĩa na ihinda rĩa gũikara thĩ na ithuĩ Inooro TV kwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho.